Mihango wabici-inĩ cia ũngania wa magoti cia KRA nĩ hĩndĩ nyitĩte thing'a, Akenya aingĩ makĩhĩka gũcokia macokio mao ma magoti ma mwaka mũthiru, kuona rĩu no njara tũrauna mbere ya mĩhango ĩyo ĩtirĩhĩtwo gwĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ. Kũringana na rũhonge rũrũ nĩ atĩ mũtambo wa kĩrĩu wa iTax nĩ ũrĩkĩtie kũgacĩrithio makĩria, na nĩguo gwĩthema gũthinĩkana kwa mũtambo ũcio tũrĩa kwahanĩkire mwaka mũthiru rĩrĩa namba nene ya Kenya yaũmbĩrĩire ihinda-inĩ rĩmwe. Ta rĩu kĩndũ gĩathumbũra andũ last year nĩ OTP, one time password, ĩrĩa yathiaga kũ-verify email yaku. No rĩu ĩyo OTP nĩ ĩthondeketwo nĩgetha ĩkaingĩra account ya mũndũ o hĩndĩ ĩyo. Na arabu rĩu iTax ĩthondeketwo ũndũ ĩkũ-accommodate andũ aingĩ at once. Na kuona wĩigĩrĩrĩki wa kũrenga magoti maandĩkwo ũkoragwo thukĩirwo andĩkani nĩ thirikari, mawoni matiganĩte no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria. Gũkĩrĩkana andĩkwo matibatiĩ nĩ gũthing'agĩrĩrio gũkorwo magĩcokia macokio macio, ĩndĩ rũhonge rwa KRA rũbatiĩ nĩ kũrũmanagĩrĩra na arĩa mamandĩkĩte. Rĩu Kenya ĩkoragwo na system ya taxation ĩtagwo self assessment. Rĩu self assessment nĩ gũka ũkera thirikari maya nĩmo mathabu makwa ma mwaka ũcio ũrathirire. Na rĩu thirikari thutha-ĩ ĩgoka ĩkarora return icio neanĩte, ĩkarora iria cina mahĩtia, rĩu igacoka thutha. Na one of the risk factors nĩ andũ arĩa mara file nil, tondũ nĩ kwĩyũria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ araikara atĩa angĩkorwo gũtirĩ mbia arathondeka. Rĩu KRA nĩ yũkaga thutha-inĩ ĩkarora return icio na ĩkarora kana cina ma. Mwaka mũthiru no Akenya milioni 3.2 mahotire gũcokia macokio mao, gũkĩringithanio na makĩria ma Akenya milioni 6 arĩa marĩ mũtambo-inĩ wa iTax. Mũndũ wothe wĩna woete PIN nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩ-file return. Ona angĩkorwo wĩ student na wĩ thukuru nĩ wagĩrĩirwo gũ-file return uge nil, tondũ rĩu gũtirĩ ũrĩa KRA ĩngĩmenya atĩ we wĩ student. Kũringana na rũhonge rwa ũngania wa magoti rwa KRA nĩ atĩ nginyanagia na rĩu Akenya milioni 2.8 nĩo marĩkĩtie gũcokia macokio mao ma magoti ma mwaka wa 2018, na rĩu makoiga marĩ na itanya atĩ gũgĩkinyĩria mũthia-inĩ wa mweri ũyũ tũrĩ, Akenya milioni 4 nĩ magakorwo meyumĩrĩtie, makiuga nĩ marĩkĩtie gũkorwo magacĩrithĩtie mũtambo wao wa ũngania wa magoti wa iTax. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria, kuma wabici-inĩ cia ũngania wa magoti cia KRA gũkũ mũciĩ wa Nairobi.